matiakinyire athungu ni metigiraga muno gukinya mitito-ini mokagona na guku kianda ku no iri kuria Kangari niko tuiguaga ati athuri bora thie kiingira uguo ko kwina hiki maingirite airetu makoo makinyite tene makinya mieri iri mbere airetu ko makinyaga mieri iri mbere ni wakora turumu ku twena airetu atatwana nyumba ici cia gendi ni njioru baratagetia athuri maetaire athuri ton mamenya muthuri uyu kana kiro muti urio mugunda ni ate ukara kiro muti urio mugunda athuri Kangari go baigaga ni ndari akiro muti urio mugunda guti undu wikite ni na tuire tukehutia maguta kinya mundu mukuru ukona ni acoka withi ukaigua ate athuri bakiara kaunde gakeni Githemba kiu kahari arauga ri tiritare mbere gukigua kaire tukauna gakeni kwina maguite tani uguo ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya wa umuthi nijitwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu uranyamukire mukwa imekumagia mukwa wa Stanley's Haven mukwa wokorwo thiini wa Murang'a County itoretagwo Murang'a town kilomita ni tukuma thoko ya Mukuyu kunu kuka gukore kundu gwetagwo Stanley's Haven ni kundu kwega muno urehe mohiki maku mothoni guku na nguraga hingo ciothe guku no uke urehe ciana kundu rwa guthakira kwina irio cia kiru kwina kundu gwa gukoma nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukora magikinyanira tugacokia ngatho cia mwanya muno itikira kuhurira Stanley's Haven kwetukira na mbira cirahituka thiini wa screen ino yaku umorie ciuria tukurehagira tabarĩra cia gũgũtara gukuhigia ona ningi gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu mamwe makorwo makihanika muhuro uyu wa rio na kwina andu angi moka guku nigetha gutiga ni maruta stress mao na ni tukenaga hingo ciothe ni tondu wa uriro rukorwo ugitunengira no no gagurike ni gumenyithini ati Promito meho nigetha gutigira ati we no ima nyumba ya gukombora uthie yaku Promito makwiraga atiri rabatara gukorwo wina kia wakorwo wina kia ugathii ukonia Promito wamonia ni kiriku magoka mugatarana wenda gwaka nyumba ya bedroom 2 bedroom 3 kana bedroom 4 mwarikia gutarana na ori Promito magufadi 70% na yo KG fadi 30% urihage oroka hora uguo ni kwene atiriri we urenda guikara gikombora gari ni kwenda urenda gukombora uma gwa gukombora uke gwaku urihage oroka hora uguo niguo Promito marakorwo makiruta wira tikira kumahura thimu kwetukira 0721 0729506506 origina basi yo cia thimu 0729506506 witikire kumariria nigetha mukorwo mukiendia hamwe nao gakunyitoga ni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi utwane hamwe na ithuĩ karibu sana thank you tugakunyitoga ni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi twina Chege JM Chege wi mwega ndi mwega muno mundu gwitwo Ngugi wa Karanja karibu sana ndi na kauru guku tutigikenete muno guku tuikara twikeneire tutire ma stress na buhoreire kuhorera tworie muno twina kari mwathani arogoca kari ni watugarake kari tu ukoragwo behind the camera ndi mukeni na kuria thutha mwanake mukeni na muhonoku wikira tuthogi tunini turekirwo ni anake ya shwa ndio tatugarake ona muhikiga muhiki ucio arate ati ni mukeni kari arona ikiothe maria keni ni mukeni kwanya aragutaria kwira no cio ri ni mukeni ngwicinde ni miaka iho araire tu akona othe ni akeni othe ni akeni kanyamu kare ga gukuonia gikeno ka mwiri wake kuri rucio ri mukeni aoneka ni mukeni amwe ni makene tu ona ito no akeni ona tumia ito no akeni ngitugeithie Chege ni ndira kauru ni tago Chege JM kana Munjiru wa Mbare ya Gacoka na gwito to kuria irima-ini cia kuria rugongo kuria Kangari kuria gwa cifu etagwo Njiri wa Karanja ni we na atumia ingi 32 aru tware kwa ciothe ku ndui nake muthuri akiragwo muthuri ni mburi angiko nduke na mburi ugukiota tariu kaharire ukigena muhiki agikina ndende kindu riu agita kuigere to ndari ona eri radio guikaranga aga kindu era mutumia uramuhagira kaiga ndaguthaitha mwathani ukarega kaharia ikie vanjiri vanjiri ume ku kai kuria tukire ko ngikora vanjiri umuthi vanjiri tituraga ewe mwenyewe ni vanjiri okahario roji andu aria tukire ningi muno egu akoretwo miciere ukora kuria matu-ini riu andu aria maramuhoera muriga kaharia hikanie na haha turona
uri buhikanu turaruthirie tukonda o muthenya araraga na mundu gwithu gutikira kauru. Yes riu kuria Kangari kwa Njiri, kuria Kangari kwa Njiri wa Karanja ni kunyumite kuria irima-ini na tukihandaga macani kuu na matunda mangi metagwo makario na mangi metagwo maplums to ni kundu kwa heho ni kuri macani muno kuria irima-ini cia Kangari kuria Kangari kuria athungu matakinyire matiakinyire athungu ni metigiraga muno gukinya mititu-ini mokagona na guku kianda kuu no iri kuria Kangari niko tuiguaga ati athuri bora thie kiingira uguo ko kwina hiki maingirite airetu makoo makinyite tene makinya mieri iri mbere airetu ko makinyaga mieri iri mbere ni wakora turumu kuu twina airetu atatu ana nyumba ici cia gendi ni njioru baratagetia athuri maetaire athuri tondu mamenya muthuri uyu kana kiro muti urio mugunda ni ate ukara kiro muti urio mugunda athuri Kangari go baigaga ni ndari kiro muti urio mugunda guti undu wikite ni na tuire tukehutia maguta kinya mundu mukuru ukona ni acoka withi ukaigua ati athuri bakiara kau ni gakeni githemba kiu kahari arauga ri rita ria mbere gukĩigua kairĩtu kau nĩ gakeni kwĩnao maugĩte tene ũguo macokire gwĩta Mwathani na mĩheo nĩ ũrĩa mũndũ ona rĩu rĩ Sege JM nĩ mũini Sege JM nĩ mũini nĩte nyĩmbo cia kũgoca Ngai rwĩmbo ta arĩa mehokete Ngai matiũragĩra na ningĩ matitoragio nĩ ũru Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe na kwĩ rĩngĩ rwĩtagwo kwĩna mwĩhoko kwĩ rũngĩ rwĩtagwo rekei twana tũke kũrĩ niĩ na nyĩmbo ingĩ nyingĩ YouTube ĩtaga atĩa YouTube njĩtaga Sege JM Sege JM Facebook ni ukora Sege JM kana Sege JMM kana Sege Muciare thĩinĩ wa Facebook ni ukugora kuu ndi kuu tugwĩtĩte nĩ tondũ mũndũ nĩ tũrenda kũmwethera mũndũ wĩtagwo Kahari ni akũgĩa na mũndũ raiga nĩ akeri kau nĩ gakeni mũno kairĩtu ũrĩa kwenda kuonithanio na atumia arĩa tene nĩ wakorire atumia arĩa tene arĩa methagĩra anake atumia acio rĩ no rĩu ndiũkana andũ arĩa makoretwo makimenya itũra-inĩ rĩ icagi-inĩ kwĩna atumia methagira atumia arĩa nĩkĩo kĩbarũa kĩao ũguo nĩguo kũrĩ matũra ũguo makorora ũkũringana nao magacaria mũirĩtu na kũu no akorwo hana ngaraji ũgatiringwo we barora Kahari ũguo barora Kahari bakamenya Kahari nĩ twahikie Josephine nĩkĩo ũiguaga andũ magĩthiĩ na bara ũkaigua Kahari ndahana mũtumia wake wamwe nĩkĩ gĩatũma uge ũguo mũtumia ũcio nĩ te mũkũrũ kũmũkĩra no mũtumia akĩrwo nĩ te mũkũrũ akũrĩte gũkĩra mũthuri na mĩaka ta 10 ũngĩgwo mũndũ akĩrwo na mũtumia ũcio nĩ ta mũkũrũ gũkĩra mũthuri wake nĩ mĩaka 10 nĩ 15 nĩ gũthingwa tondũ rĩu atumia ti agũkũrĩra ũguo ti ta arũme to be sincere ũguo raiga rĩ icagi-inĩ rĩ like 40% ya andũ arĩa mahikanagia rĩ makoragwo methagĩrwo nĩ atumia makoragwo megũcarĩrio no atumia kũu mũtumia ũcio akoragwo nĩ wa kanitha kana ti wa kanitha ona kanitha-inĩ no ũkore mũndũ ũracarĩrio mũirĩtu me crusade-inĩ kana rĩngĩ megongona-inĩ ma mitha nĩ kuona atumia ega mũno atumia horeru arĩa rĩu macũthagĩrĩria mwanake makona ũũ nĩ akinya Kahari nĩ akinya rĩu na mũndũ ũkona nĩ wa nguo ndaihu na gĩtambaya humbĩrĩte kinya matũ agacũthĩria Kahari akona rĩu mwanake ũyũ nĩ ekũbatara gũcarĩrio mũndũ ndakinyithanio na nyokabi kana tabitha mwarĩ wa Njora mwarĩ wa Njora mwarĩ wa Njora akĩrona wĩthambe he andũ ndĩgũtwara akĩnyua maĩ ukona nginya gũkũ ũthiũ kũndũ ũrambĩtie kũiraira rĩ kwambĩrĩria kwerũha tondũ erũhe handũ egũtwarwo ni na akaheo matunda mũno rĩu agacenjia mũno akahakwo tũmaguta ũkona rĩu kũndũ ũrĩa aronekaga ta ekũhana kĩondo gĩtarĩ indo nĩ ambĩrĩria gũcokacokeria we na njenda cia njoka ta ngari hakĩtwo bira ahũrwo sandpaper ũthiũ Kahari Kahari nake atũra ũkwe mũhonoku anjitithĩtie moko ndarenda ũndũ eteire Jesũ agacoka
Agagicoka ri ndegũcoka kũgerera kũrĩ atumia na hĩndĩ atumia barari no uyu kamwana karia kanyina wa kahari aikara muno nigekwenda kurorwo aikara muno ni egũthũka mwanake ũcio rĩu mĩaka-inĩ ĩno tondũ ena 25 akiuga nĩ akinye 30 ri nĩ abathaire gwĩciria ũhoro wake tondũ nĩ tũrari na mũhunjia na mũhunjia ndai na ũru ona kũrĩa mũhunjia kanitha-inĩ nĩ arahunjia agĩtema kahari mũhunjia rĩ mũhunjia ona last Sunday nĩ arĩga kũgweta akauga anake aya mũroneka ta mũgũita maĩ mũmenye rĩu ndĩmũmenya rĩu mĩaka yanyu nĩ ĩthiĩte mũno mũmenye ĩndĩ harĩa mbere tarĩu mũndũ tara mũndũ gwĩtwo ta kahari mangĩnyitanĩra na Tabitha mwarĩ wa Njora mũirĩtu ũtarĩ kĩndũ etigĩirie gũkũ thĩ mũtũrĩre wake wothe ũrorete na igũrũ ngoro icio cierĩ no citwarane kũrĩ na igatũra handũ hamwe mwathani arogoce ĩndĩ mũtungatĩre incited mũno nĩ atumia aya nĩ atumia kareherwo ngũkũ agakĩrwo ĩhĩ mwanake ona tũreciria nĩ ũndũ wa yuthi nĩgetha yuthi ĩgĩtũre na ũrĩa ũngĩka CMA na mĩtũrĩre wega nĩ mbona kahari kuo no twende ũrore ũndũ ũrĩkũ rĩu mũtumia arĩgĩũkaga agacema kahari we itherũ we kahari ndakwĩra tũgeithanie high five na ndũrenda ũrenda ngeithi ici cia gĩkundo atumia makageithia kahari high five akamageithia na ndahikanĩtie wanake amahũrage high five nake agĩkena akiuga nĩ akeni aigua atumia ũrĩa maranunga maraci arorete irima hĩndĩ andũ mabangĩte na mũhunjia rĩu Tabitha nĩ ambĩti kũharĩrio akarorwo magego akaheagwo rwĩmbo kanitha-inĩ na akarorwo magego ũrĩa mahana magathingwo kũrĩa mathingũkĩte mandagĩtarĩ makarora wega piũ kona maguta nĩ anyorokaga tũkuo nĩ twambĩrĩria kĩkĩ angĩrorirwo na wenda nĩgetha ndũgagĩtũre kwanyu tondũ twĩna anake aingĩ gũkũ kahĩtũkaga mbere ya kahari no ũkĩhĩtũka hau no ũhicũke kana ũkiuge ĩni mwathani arogocwo nĩgetha andũ metĩkie wĩ wa Ngai na nĩ waicurũka ndio nĩ kahari ũramwĩra kana arerwo nĩ atumia ona nĩ waicurũka rĩu Tabitha akĩhĩtũka harĩ kahari ũrĩigua uga ona nĩ waicurũka kahari akona igũrũ tarĩa hingũka tũra tarageithia nĩ Jesũ tũra kanitha-inĩ service no ĩrĩ hunjio nĩ mũhunjia haha nĩ ta haragĩra haha nĩ ta haragĩra atumia acio megũgĩethera mũndũ ũcio mũhunjia nĩ ekũhunjia na kahari mũhunjia nĩ ekũhunjia tondũ nĩ egũkinya akauga ona kĩroto-inĩ nĩ ngumĩrĩirwo nĩ mũraika Mikaeli akuĩte rũhiũ rwa njora na njĩra nĩ egũthũkangia nyũmba cigana ũna na kuga nĩ egũthũkangia nyũmba nĩ kuga nĩ ekũhutania mĩtũrĩre andũ marĩ gũkũ anake arĩa mũregete kũgũrana mwĩhũgei marakara ma Mikaeli ndakamũnine ũcio nĩ mwaki umĩte igũrũ ndamũthaitha mwĩtĩkĩre kũgũrana kahari nĩ ngũkuonete kĩroto-inĩ na ndauga tondũ nyina wa Mĩrĩ megũkũ na ithe wa Mĩrĩ mũrore matũra marĩa megũthũkangio nĩ Mikaeli Tabitha wĩkũ mũhunjia we nĩ nyonire watigwo nĩ ũthingu na ndona ngoro yaku ĩhorereire ta guoya wa ng'ondu ĩndĩ rĩu arenda rĩu ũyũ ũreke na ngoro njega nĩgetha rĩu andũ rĩu momoke kwĩra kahari nĩ tũrarotete nawe mũndũ ũrĩa anga nĩwe mwega na nĩ wakĩiguire mũtungatĩri nowe mũthingu rĩu ũreciria atĩa na rĩu nĩ ũrona anake othe a rika rĩaku nĩ magũtigire karĩ atĩa na tweciragia we nĩwe ũgũkorwo kĩonereria kũrĩ anake a itũra rĩu egũtuĩkĩte tũkũhana mũrera marika o rika rĩo karĩ gagũtiga kaĩ kahari karĩ atĩa kaĩ igũrũ rĩu tũrathikarĩrĩria akorwo ti rĩrĩ Jesũ ũyũ ũrarĩria andũ rĩu Jesũ ũrarĩria andũ rĩ karakĩarĩria andũ atĩ angĩkorwo Jesũ araria na akagweta rĩtwa rĩaku aragweta nginya kahari nĩ ũĩkaine igũrũ na Tabitha wa Njora mwarĩ wa Njora kahari wendaga atĩa we na twĩrutĩire niĩ ngari yakwa no ngĩkũhe ona kĩhiko kĩu ona nĩ tũrarĩtie na atumia
CWA na Women's Guild itura riri othe nĩtũramenyete tũkaiga mũndũ mangĩhotana no we na tukaheana ngari Niĩ ngari yakwa no yuke wĩra-inĩ waku, ngari ya ithe wa Mbuthia, ngari ya ithe wa Kamaina ũrĩa wĩ harĩa kĩanda ona ya Joshua ya Ng'aru ũrĩa ũtũraga USA ona Kenya agwetete akauga no ararutana maũndũ ma Kenya gwetherwo mũndũ ũhiki waku no korwo ĩ mwega na korwo nĩ mũcere ngũnia ĩmwe ti kĩndũ kĩnene nĩ ũkũheo nĩ athuri a kanitha na gũgũkĩrĩra irio ũguo nĩ wĩbange kĩ kana wĩciragia atĩ we kahari acha we tiga ũtinda ũkĩnjũria ũguo nĩndĩ kwĩra ũrĩa ndeciria akauria atĩrĩrĩ Tabitha hara atĩa nĩ gakeni tarĩ mũndũ oraga mũrakari na ngwĩrwo mũndũ ũrĩa arĩ kĩrorwo ũngĩmenya kana nĩ aiguaga wega kana mwĩrĩ wake ũtarĩ mwega na mũico-inĩ atumia nĩ ũgũcũthia ũkona atĩrĩrĩ mũthako ũrĩa marathaka rĩ mũico-inĩ nĩ mekũmũthingithia mũndũ nĩ mekũmũthingithia mũndũ tondũ nĩ marĩra Tabitha onawe gweta ũrĩa wendaga tondũ nawe ũgĩtũraga kanitha-inĩ hĩndĩ ndaugire ũrĩa Ngai ekwenda naniĩ rĩ eke Ngai ũrĩa ekwenda naniĩ rĩ kĩnjikari ũguo makĩmũria atĩrĩ kagakĩenda rĩ Ngai ũyũ onake ndagĩikarire ndakari arorira iga wĩ mũkeni Ngai ũyũ nake ndagĩikarire mũno gagakĩaria rĩ acha nene augĩte akauga atĩ we ndahiũhaga na ndaceragĩrwo ĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire reke tũmweterere akiurio rĩu rĩ mwanake ũyũ wĩtagwo Kahari muonaga atĩa tondũ mũkĩrĩ onake yuthi-inĩ mũtũraga gũkũ na nĩonekaga gĩkinyũkio ũũ acha we ti mũru ĩ reke we nĩ tũrĩaria tũrĩkĩaria rĩ tũtiaria ũmũthĩ atumia acio matiũmbũkagia mũndũ rĩu ndiramenya nake meciria ma Kahari ũrĩa mahana ndĩronire ndingĩamba kũmũgwetera ũndũ tondũ mũhunjia nĩ erĩ gakuga akauga nĩ tũhana gũkorwo twĩ hamwe ngoro icio cierĩ tondũ inyorokete ta guoya wa ng'ondu no nĩonire Mikaeli ho agĩũka gũthũkangia kĩgongona wĩra atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ mũkũninwo we Tabitha ndĩmũkũninwo mwĩna mũndũ gwĩtwo Kahari mũtiambĩrĩirie mũciĩ nĩkĩ mũreka atumia makauga rĩu rĩ tondũ niĩ nĩ ndarĩirie Tabitha arauga Ngai ũrĩa kwenda gwĩka rĩ eke nake na tondũ Ngai ageragĩra kũrĩ andũ rĩ citagwo broker cia wendo ithuĩ atumia no ithuĩ tũngĩmenya ũrĩa ũrĩa Kahari egũteithĩka o ithuĩ o gĩikaro gĩkĩ tũkoragwo nakĩo rĩ twĩgiĩ kũmenya ũrĩa mwanake ũcio egũteithĩka tondũ ũrĩa ndĩronire mwanake ũcio rĩu wona mwanake nĩ ambĩrĩria kuma nderu ici cia hakĩre rĩu na akamenya kũihaka maguta ũcio nĩ mũndũ ũngĩrũgama na mũciĩ wake hena tũmacicio areĩkĩrithia ũguo na ngona nĩ arorera gũkũ igũrũ nĩ acanũkĩte nĩ ohĩgĩte nĩ ekũbatara kuonanio na mũirĩtu ũkũhota kũmũtereba akorwo rĩngĩ mwanake ũyũ mararia akoretwo agĩtebera airĩtu a yuthi tatarĩ njege itũra kanitha-inĩ airĩtu katarĩ ciũria matarorio airĩtu katarĩ ciũria matarorio moria atĩrĩrĩ mwanake gathiĩ muonaga uge ngome ũcio ũrĩa twĩngĩte gatutataga mwathani na mĩhehu atũtwarĩte gũtũtwara twĩtaga mwathani na mĩhehu na rĩu ũrora atĩ nĩwe mũthingu mwathani tũgatoria tondũ itũra igima ateremete aiguĩkaga o mũrĩmo ũrĩa andũ maronanire na Tabitha tondũ atumia magĩkinya kanitha marona mũndũ ũngĩ mũthingu haha hana Jothefu Kahari mũhũri wa keyboard Kahari nake keyboard harĩa amĩhihinya akahũra nyĩmbo cia ũthingu kuo ũkoneka tũrorete na igũrũ na ithuĩ mangĩũrio ũrĩa hana rĩ mekuga handũ hau ambai mũtigane ĩndo maũndũ mothe ti maũndũ mothe meragwo kĩng'ang'a-inĩ ti maũndũ mothe makĩragwo tondũ magĩkagĩrwo nduba-inĩ nĩ kũrĩ thiri ingĩ andũ makoragwo nacio matatindaga makĩanĩrĩra mũndũ akamenya ng'ang'ania nĩ ahĩtũkĩire hau onakorwo tũtiraria mũno rĩ hau tũtikwaria mũno hau ng'ania nĩ agereire mũno
no ngiuria muyetu umwe ukamuria atiri kahari no atwara youth-inĩ ĩyo yanyu we tigana ũhoro ũcio kana ũhoro ũcio ndakia gũkĩũria na nĩ mwanake wa youth kayekĩte atĩa Ana nini? Kama jari oreto kando. Kata rwiro ria ruteirwo. Rwiro ria. Kari re muthingu. Nenda kesi ya yuthi. Muri atiriri. Na ndakiona ucio tegutuo one of the intercessors. Aria mari kihoyaga ni undu wa yuthi kuria kanitha-ini kuria mbere. Kana inyuĩ maragire mũndũ ũngĩ. Ikiuga mbia spare oi. Ni undu ringi wa keyboard kana intercessor uyu arutite wira. Intercessor. Arutire ile tuwira. Ile tu bamwona magatia. Na kanitha ukwira bwere muthingu. Era ucio thiri ukona akohe mwanake tungitwara ungitio handu ri utuke muru wa mundu ni aroka uge anake iganona ni moke wa mbere gutwara ngikora ri kahari mwene iguru riothe ni wongiuga uyu mucokia ira hau thutha turazira twirake jareria yungi ngeire tu baro bangiuria atiri moria atiri kahari tondu mugitura nake yuthi-ini ri oneka he mwanake mwega ni muoire mukuona ate na ithuĩ turona mwanake ucio ni mwari athingu thiine wa kanitha ĩno na aria mangikirwo mahana ithe wa Yesu Joseph ito mwanake ucio na akihura keyboard akoragwo akiri muhore no kona kinya hindi ria kurahoyo na aturagia maru na ringi akagaragara guku thi agita watheru akihicoka agitaga watheru ukaigua mwakiuga atiri hitine cia umbire njũa cia ng'ondu urenda kuga urenda gũtuĩra atĩa we hitine cia umbire angĩkorwo nĩ kahari niĩ hau nĩ ndehera ũcio nĩ mũirĩtu ũngĩ ti ũrĩa wa mbere angĩkorwo nĩ kahari niĩ hau nĩ ndehera ũkamuria atĩrĩrĩ tũkwendaga kũmũhe kanya kau akorwo niwe be haria mbere na akoragwo na atongoria kanitha ona rimwe agathia haria agekira nguo igongona haria agaitongoragia agatongoria na nturamwiciritie muno na turagia uhoro wake ikaro turari haka hari ndikwaria muno ara kwi mundu ungiri no side nake no kahari ri oro jiwa kahari ke tutigana ni wira uria arutire iritu ukigwa iritu making'otha makauga ni uhoro ucio reke ndigane naguo ate na mwanake wa yuthi maroigo ucio ria betigarwo rake na andu aria mangĩenda gukwira mundu muthingu nona ungĩenda kumenya kana mwanake ni muthingu thiine wa kanitha na matũra yuthi uria iritu to ni megukwira wega makwira atiri ucio na ndaragirio ucio na ndendaga uhoro wa iritu kiki ni ukumenya no ngĩigua mundu tigana nake we wewe kwa gitoka hari Gigu ragera ko no gigu mwana kiroga atiri mwiritu ucio ni mukeni mwiritu ucio ni amuona ri nage mukeni uka ya dari ndoge agikera ku okay wate ni akona rume akeni ukirinde wa ikinya kio ni rume akeni nyobe ngari ni muratheka nake ndona muri akeni mutumia jo nage mukeni kameja ha kai ha erodu thiete ugigenda kumenya mwanake muthingu uria iritu ugenda kundamenya muiritu muthingu uria nake tondu maraticurana nake tondu nake megukwira atiriri ona atumia tacio megucariria mwanake muiritu anake ungimoria tondu Tabitha nionekaga mwega turonaga ahoreire kanitha-ini ri na we ukire mwanake na imukoro nake kuria kigoco-ini na rimwe ndiraiguite ni murathiite crusade na imwe mwega uthi conference na ni muraraga kinya kesha
Tabitha hana atia muonaga hana atia riu ni mwanake uroria mwanake ukigwa hey Tabitha riu kiwa ni muru no eti wa kuganwo ugigwa igati wa kuganwo riu ukinyire riu hau hati ti wa kuganwo kari atia ugimwe kari atia tutikinywa cai haria tondu riri ndeto tutigitina tukikianirie ndeto wathi ari andu a cai ndahe kanyama nuthu we ukwara gitorangia nda kuruta bitho umuonaga atia tondu riri kanitha ni turendaga gucagura airitu arega mangirugama na kanitha na andu mangithie kinya kirima-ini muracaracarĩtie tondu acio ndio bakomba uyu horo ni muracaracarĩtie aca tutiracaracarĩtie nithu turecirie Tabitha abai muno rarore rarorai kana mukaigwera atiri uria kahari niki kiratuma muge Tabitha taria na kahari haria na maundu macio mothe ndioi amuria ri ukora wega akwire uria Tabitha akoragwo hana ugakimenya riu no tukiuririe kahari kana tukiurie koria mwanake wa keri we uria Mwangi tondu utongoragia kigoco guku mwenda Tabitha ri nitwenda gutuma Tabitha crusade itanitwo na guku na rumoro oi iratongorio ni atongorio thia kanitha na kuratuka kirima-ini kiu gitikwenda mundu wina maundu maingi tondu kuratuka na mwaki no wakane kuu ukuona atia ucio no akwire kuu ucio mwaki ungioka ndungimutiga ucio ni umwe waria ucio ri ni uria wonte akiria atiriri uria ati kahari angithiorio ri oria kahari oria atiriri Tabitha ara atia angiuga atia ni mukeni kahari tu ukiuga ucio nyonaga mukeni ucio ndio ndungionaga tondu wira wake atura mugunda uriku kangikiona mundu utari mukeni ni mukeni ucio ri ucio ni mukeni muno ni twarora ri ni mukeni mwini tu ucio ni mukeni undu wika undu kangi ungimugwetania nako tiga riu gakonie maundu ma guku ni mukeni Tabitha ni mukeni turakanitha-ini wendu na kinya nguo iria kiraga ndaihu ngira mundu mukeni ngora yake ni njega irahumbira kinya runyari ri na gitambaya ndakiga gitambaya thi na riria njiriga kumuonania na bahati mbaya gitambaya kiahurithitwo ni ruhuho ngiona thondekete gacuire wega muno tiri twingi mangihota gwikara Tabitha ni mundu mukeni mukeni akona mukwenda mundu ngimuteithia na teithika ni mukeni Tabitha aca tutirarora gikeno turarora guthi kuhoya mundu ngitwara kanitha ambatie kanitha kirima iguru icamanie na mwene nyaga akona ni kuraneanwo mathani mangiri anengerwo maneanwo akinengerwo ukaiga igatiriri hau no oririo hau kamutangiari nake nigetha mukimenye murugamo wake muone kana no akimutware kirima iguru murenda andu aya megucaria mutumia acaria a mutumia macaririe mwanake mutumia kinya muico-ini marimuona na atumia acio muico ni mari make sure atiri mera Tabitha mamwire Tabitha ndironie ta urakenio ni kahari we tondu ndironie wahitukira haria kahari uratheka nake aratheka kae na kaundu karathi kana ni atia ni ndaugire uria Ngai ekwenda gwika na ni ri eke aragika ate na ndona ni murakenania na kahari ukuikithio kia hinya ndirakiona mugikenania na kahari wendu na kahari te mundu mwega wena ni gwike riu mukina miaka 30 na muri mwina miaka 30 murona ate na Ngai araria na inyu muri akariria kahari agusimairire ndawega kwariria simairira kahari kari Ngai uriku kamurenda Ngai uriku ndikena thina aikona uguo ri ndi na thina ni ndaugire uria Ngai ekwenda gwika na ni eke
we ni wona kari mwanake mwega ati muru kioneka ti muru urakiuga kioneka ti muru kahe undu wiguite wa kari ni mara ndaiguite anga ndaiguire ti mama waiguite atia ni atia waiguite atia mama waiguite atia ndaiguite ati mwaneka amutumia muru wa nyina magika atia tuhe horo kari uyu wa kinanda makoneka na mutumia muru wa nyina magika atia ningi wisi yani handu athiete akamwarira mugogo handu hatari na mugogo riu andu maki mistake mugogo wa gwika mugogo wa andu be horo mugogo wake ni handu aringaga rui rutari na mugogo kari akimuteithiriria kuringa ni tondu amukuire na ngongo makiringa rui tondu rui rwari na mahiga na rwari rurikure na utuika ta hari undu agera gwe tare horo tuhe horo raigu kata horo tare horo makuana na ngongo ni horo cio ndaiguire ukihituka ni ndigihota kuoya Wait tu aigatiri wanda imina no kongetu kana ngori atike na thina ona no kiende mundu mathi na mutumia muru wa nyina wena tavitha ko hana hatia no cio nwe ndero kitu kare ugacimeirira no Ngai no akena njira ingi ingeire ko interview yo ingeire ko ingeire ko na andu aingi makanaga Biblia ini niguo mathire aicoka magituika thingu riu njigua magitwo saint no korwo ri saint atikari saint ndu wa ukirania rui akueretara gogo we ndeta ciekuo we riu akirwo turenda tuhe ututhereria atiriri tondu ni turonithio na cioneki tondu tukihoyaga turonithio na cioneki we muikarania na kari we ni urona tari muthuri mwega na muthuri mungiturania ati moru urauga ti moru ati utari kindi nduge uratinda ukiuga ti moru niki atia we wone mawega make wonete ni mariku wa mbere ni mwirutiri kanitha-ini aya ucio ni umwe wa mbere kahari ningi ndi ndaigua kiruma mundu ucio ni ungi ndanyua njohi kahari na njohi ri ndi ndona kinywa na gutuika tutikitwa akona ke tuko muno kau ni turi kirora udungi ni turi kira ni tukura ndakioneka batukora no tukura no kwajua tuko udungi kahari ti murumani haya ti murumani udungi ona nguo ni akiraga wega tiga no iratu ndironete ambiriria gwikira iratu cia ndigi no riu oro wa iratu cia ndigi ni oro ngirikira ngirekera kiiko-ini wena no kirehe oro wa iratu cia ndigi kiiko-ini we agikorwo nguo icingi ni ekirite wega hari kiratu kikira haraga iratu cia ndigi haya tukiuge maundu maria mega ni maingi hai na maria magi magathuka hai we ni wonaga tendete iritu we ni wona kari tendete iritu tondu riri tutigitinda tukiariria uhoro wa mundu na we nduramwenda tondu undu ria tumaga family nyingi igwe ni uhoro wa utharia na maya mangi mothe ithu tutitindanagia namo tona ta riu ni njikiraga nguo nyina wa mucoku akanjira wewe yaku ndina kimienda
no to ni turamihurire ri wethi nayo thi nayo nigetha kinge ngiko kuguo maundu mange tutigitira tumarore tigihiko-ini no utharia ri utharia ni muru tona ri wiritwo BBA we wa mucuthiriria uguo to ni mwanake na mwico-ini muno mukurikia na kahari muikananie ri we ni menya ta kana ni mutharia kana atia hohe na kiuria hau ono nani ari ndoria gutire we no theri mukengu ndiraigua kau makihuranga mahinga ono horo wothi kuna go ni personal ukiri personal ati ukiri personal ati na murathi guikarania nake na mutwarani ari ure tuga na hotohoru ti muru acha tiuga ti muru kabe ohana ate we muturiro waku hana ate we bigitharia we bigitharia tondu nwambiria kuga uria inda kana ndigia ndora thiko gwetera ni kanitha-ini kamenya ingĩ onagio no gĩkorwo gĩgĩtharia amwe rĩ bure ũhoro ũcio wa kĩrĩa tũtikiuge wĩkĩre research ũrore kana mwanake ũcio nĩ mwanake mwega nĩgetha mĩaka ndĩgagĩthiĩ mũno akorwo nĩ mũgwĩka ũhiki mwĩke na akorwo mũtigwĩka nake rĩ ũgĩcari mwanake ũngĩ tondũ tabitha nĩ ũkũrire mĩaka wĩ nayo tabitha nĩ ũkũrire mĩaka 30 mũirĩtu rĩ we rĩu nĩ ũkũrire ndoe ndenda mũhunjia akĩndega enda pastor Reverend Martin akĩrĩ na mũirĩtu kuma me college na njigua ni mambanĩtie college we ni tombanĩtie ndĩkana kanini tũhũragĩra matwĩcandĩ ũkĩgũrũka nake kana ũgĩka atĩa ũkĩgũrũka nake kana ũgĩka atĩa niĩ ngoro yakwa mwena ũcio nĩguo inamĩte ĩgakĩinama na ũcio nĩ mũciĩ wakĩkĩte ithe ti wake waku rĩu ndatigania nake tondũ Biblia nayo nĩkiugĩte mũndũ wĩna mũciĩ wake atiganwo nake no ngoro yakwa nĩho yarĩ rĩu rĩ ũgũtũra hau kana ũkwenda atĩa rĩu mũico-inĩ no ngĩtĩkĩre tondũ nake Ngai no aranjarĩria etĩkĩre ũ ndore kahari ũrĩa ahana wamwĩra Tabitha nĩ ũkoragwo na mũrũgamo kana ũkoragwo wĩkĩgĩgĩ oro ũguo ũtaramenya nĩ itherũ kana nĩ rũgũrũ ta thimwari hana nyina wa mũyũ Tabitha rĩrĩa kwĩrire ngĩkwĩra kĩhiko ti gĩa itherũ nĩwona nĩwambĩrĩria rĩu kũmenya maũndũ nĩ ndĩronire nĩ mwathekania na kaharira mũkĩrĩkia kĩgoco harĩa na mũthekanĩria ũrathekanirie naguo ta rwĩmbo rũrũ maraugaga Jesus moves around rũrũ rwa gĩthũngũ rũrokire rĩ rũu rwĩmbo rũrahutirie andũ aingĩ na maramũcũthĩria na maitho matha mũrĩ oya na rwĩmbo rũrĩa geithia mũndũ ũrĩa nĩmwendete nĩndĩronire rũracibairie na ndĩrona Jesũ nĩtahutia ngoro cianyu harĩa gatombeko harĩa thĩinĩ biũ mũrĩ aya mũrĩ erĩ yani nĩ mũndũ ũrenda gũthinĩkĩrĩrio kĩhiko gũtirĩ andũ othe maramuonithia atĩ nĩ ng'ania abatiĩ kũhikia ng'ania na ng'ania nĩwe na tondũ nĩmakĩranĩte rĩ Tabitha akĩra akauga atĩ rĩu rĩ no tũkĩbangire ũhiki na kahari tondũ ndingĩenda gũthiĩ gwake oro ũguo ũngĩenda ũhiki ũkorwo ũhana atĩa ndoe rĩu niĩ nani ngĩrĩ mũirĩtu gathirange nĩkĩo ngugaga nani ngĩhikio kĩhiko ta kĩrĩa airĩtu gathirange mahikagio nakĩo njoe igũrũ na gauni yakwa ĩkorwo ya white biũ nĩgetha andũ metĩkie airĩtu gathirange nĩmatũraga akero nĩ twĩmekuo kĩrĩa mekĩte nĩ kũnyiha ĩndĩ arahikio rĩu mwanake nĩ gũbangĩra ũhiki ũratoĩ ngari akĩrwo ũrathingwo ĩni ngari akorwo agerwo atĩrĩ nawe kari nĩ ũrĩ itherũ we na tũtirenda itherũ rĩa kanitha
na inyue ni inyue mahiga ma kanitha na weka hali ndakwera atiriri utigetie hanini utuike elder kanitha iriku na mbere ya gutuika elder we uramba gutuika evangelist tori turenda utigana na kinanda kiri uthaka hali na nigetha utuike evangelist tutige kwa murota ina mutumia no kinya mucie utongorie urenda atia kari ndoeru naguo murugamo wakwa ndendaga kugia na mucie mwega toriku urenda kugia mucie ta wau ona ta wa bishop witu ndamucuthiria ni nyona magicugania na mutumia wake uguo ngona magithakania wega muno ni njenda mucie wakwa ukihane ta bishop witu Rucio raigo uguo ni kari mucie waku hane ta wa bishop ndeciragia kaundu ta kau ona ndathi gwake ngoraga umbata ni ngenu kindu kirakaru na twana wake turaruga kuruga kiona nake bishop mutumia yake ni muthaka riu weri tondu hiki mutumia bishop ri ukwenda atia na kanitha no twene twaingi muno ndageri gukuyohoro ngekwira tabithe gutiga haha na gutiga haha riu ndaiguire onete mwanake ungi na guku kilomita 50 kuma haha mwiritu we gututiga guku no ni utonga baitura na kanitha mwanake ahetirwo oi kari uritiga wona iritu haha Mariamu agigutiga haha wandamari kairitu karia ka wandamari karia kari gacanuku karia kahinguku maitho agutiga haha Wambui wa Kinagu agutigira haha kari wendaga atia tagwa mbere yakwa guthikiririe niguthikiririe riu uga gweta wendaga atia ona tabitha ucio wa gweta ri ti mundu muru ona gutuika gukina na maundu gukibatara guchunguza kidogo na kuhe thiko igiri tondu riri ni wa murimo wa gwitu na ni njiguana nake na ku marurumite kururuma itura ri twakwe thiko igiri uturehere feedback akone guthie kwao ithu tukuoyana tuoyane tuthie kinya kwao waigua na nie ndakwira ona ranji ya muthenya uria mugucamani muthenya wa mbere ni ngagura ngiriko mwanake igwe ndathi ngo 10,000 10,000 na ni ngamucariria ngikaro haria tugathie tuikare thi nawe nyina wa Batia nyina wa Kabura wa Ndamaru aturia yothe na atumia yothe makorwo kanitha-ini othe mara turakugwetwo gukaigua atumia mauga ngemi kugweta ritwa kari makauga ngemi ciuma na mucie bona kari kari tu hau ndangirisa ngemi ciuma na ki na mucie ciumaga na mucie na nie to ni njuritie uhoro wa muiritu ucio wetagwo Tabitha mamu aho uria wa muciarire na ni umona ho kanitha-ini mutumia ucio ni ndagitari cinjeraga agire Tabitha uguo thibitari yothe kige utheri thibitari yothe kige utheri reke ni muthamaki guciarwo kige utheri kahari utige ithako riu wina rio utige ithako riu wina rio umenya nikio urathi kunyitana nakio uranyitana na theri Ngai wareke itoria kwirika yani muritu arachajwa na atumia mwendo ria nake kahari aigirwo ndunga mwendo ndathuri kiu ndangiruga atiri andu orera na ndakwira muiritu ucio thithi akora utheri no onekire thibitari maundu maria meragwo na thutha ucio muiritu ucio ainuka mucie gutuikaga ithe tondu nake ni muhoi muno mena nyina mahumburagia Bibilia uguo agatheka hendio na mieri 3 mieri na agathe ndirakwira ndeto iri cikio akoro ni ukwenda kindu ngimete na iguru akoro ni ukwenda kindu ngimete na iguru
Ai Tabitha ti mundu wa guthakwo nake. Ti mundu wa guthakwo nake ni. Ti mundu wa guthakwo nake. Ati aciarwo guo utheri ugiakana. Utheri thibitari ugiakana. Ithe bahinguraga Biblia ugwira weri 3. Agatheka. Kai kahari wendaga mutumia uha. Mwanake witu ndangiruga. Tabitha ni ona uria acogokete. Na muiritu ucio ngwire. Oritio na nake 16 na 6. Mwe wa 17. Wona tutiuka ni wa mwariria kiugo. Na nake ciothe gutire mwanake ari akuhiririo nio agasimaira toria we wahitukira mbere yake tuonete agisimaira. O ti Jesu. O ti Ngai Ikari rorio. O ti Ngai. Ni Ngai. O ti Ngai. O ti Ngai. O ti Ngai Kahari. Ndakwira atiriri bwana Kahari. Akoo ni wendete kindu kiega. Toguo uga. Uyo ona ni makiria mutumia Bishop. Tondu mutumia ndagutia kionekire othe. Akwe maundu matatu maria monekete. Na mwanakio muiritu uyu augire ndendete mbeca. Tondu niamenya we nduri na mbeca okuo. Ona gutuka ndungikia 500,000 igiri 3. Eto ndaiguire kwanyu ni reka kugura mburi. Ona ko ni acokire kirware gikua. No kono ni wajuririe ni ngiakwiriterere ndagitari. Tondu Kahari agurire mburi igikua. Tondu ithuĩ Kahari thiĩ twambirie horo urimi. Twambirie tene. No riri. Ungikagie na mburi ingi kana ng'ombe ingi wona ina thina. Tocio akwira ina guo ukahurira thimu ihenya. Ni ndeithĩtie andu aingi muno. Mwanake witu ni akwirisa. Riu tugicoka haria tuma. Ndakuria atiriri. Urikitanitie Tabitha maundu macio monekete. Nona mutumia Bishop na ni ukimwiberi. Ni horo na Ngai. Gatagati ka andu acio riro na Ngai. Urona Ngai. Ari akauga ni ndaigua horo ucio wotheri. Uragwo wonekire thibitari yothe kana uharengitwo. Ndakwira undu ucio wira kodi-ini kuria thibitari. Ere ni level 4. Ki uthaka na thibitari no itu eno ni level 4. Kuguo utheri wonekire na ndagitari uria wari kuu tondu ni mandagitari ya riu mako Kenyatta. Thibitari ria nene cia bururi uyu ni ucio. Omwe wao tondu ni muhoi Ngai muno. Aya maugaga nyamu ici cietagwo novena. Na magathi cubukia. Niereka kuga akauga ati giko kiria giekikire Ngai ari hau no kia mwana witagwo Tabitha. Kuma riria mbire guta wira wa ndagitari. Tondu nionire nima ona Jesu ni acirirwo ni Maria. Andu aria mari kuo ni mandautaga togura ndau. Wathake athondekirwo ga script gokienda wikwira atiriri. Mwiritu witagwo Tabitha. Ithe ni muholeri na nyina ndari maundu. Tabitha ndari aririo ni mwanake kiugo na kimwe gikoni wendo. Mwanake uria amwaririe rimwe no maumite crusade yake mwera God loves you. Akono kodega. Akono kodega. Oya na mwiritu uyu. Oya na Tabitha. Na ni weigira kindu kiega muturire-ini. Ora kia udio ya mundu ekwindu ke convince. Wena kindu kiega muturire-ini. Na ni kwenda nakwe thiku 2 kana thiku 3. No tugicamanagia nawe gukanira-ini buroti na kuria kungi. Ugakorwo ku Friday tokindu ari handu ndirenda. Tuguthuke nawe na ngari ino yakwa tukiarangagia uguo. Ona to tugithie tukinyua gacaina ku ni tukina handu ria kagukuna hau Stanley's Haven tucoke no ngienda njira ona Tabitha tondu no aratakwa nya family no aratakwa no njira mamu aho tugagithie oro uguo na ithuĩ ng'endo citu no ta cia kanitha uguo na atia we abotia kumwira tugathi twi nawe
kora mutigera kana ni atia kora mutigera kora mutigera acha ndira mutigera no ngona atiriri ona kaba tukige na muthenya ungi no na Friday no mwite tu no mwire agoka no twathinduka na njire njari maundu maingi ona tutirathi no ndo wanyu mathi ni ndo wakwa no nie ruge thabari ni yakwa ni kumwita ndimwitite tarata tuthie ku maundu mare magakwa magikika no makwa no mungienda kwaraniria ri to mwaiko mwikarite giti gia thutha ngari ni yakwa to mutingiuka gutereba ni gaiko ndi ndereba ri no mwarie ni itake no horo no occasion ni yakwa no riu ndungigikara hau thutha mwage gukiaria guthi mukiaragia ona kana ni cia kanitha kana thi mukiaragia tukinya kuria turathi twarigia ningi mutucoke mukiaragia kana kuona atia we mwite no kama ngeuka na nduta wao acha no rugendo ni rwe mukinya acha gari yako kana akiuga atia ina tingite ndira muhe muriri kama kiambiri kuri hendu angi ariku ndu ngwenda na ni njuke na John witu acha korwo twena tabitha maundu macio tigana namo riu ri we mwite tugatha cigana uga ni tha cigana ni thanya cia kiroko korwo wihariirie na wihariirie wega no nguire wikira hindi twirega guthie kiungano nguwe mutora wa hoiti ugekira mubuto ucio na sati ya hoiti hana ndukana nire ti down no menye mundu ekirite thuti ndekiraga iratu cia sport ekire karatu official kaga reto ekire kau kadigi wikire karatu official ekuoneka ni karatu kega tugathi na inyo Friday kiroko haro bona kadi wea bona kadi acha ndeo kumuchine ndauma kiuma gana ihenya ona tabitha ni akinyire ateni akinyire tonake ha ngari ni yayo anethe tukure ona ndo gutuhoithia wakinya no kuhoithia ngari ri agoka mudamu wakahoithia mwathani ugitoigwe Jesu aciama kero kikare ni hathutha na tondu ni guthi turathie thabari ni munanjigua tabitha mwina kahari to na ni twabana na mutumia akwa guo utuonaga na tutoraini ugo na tuna miaka 35 ni ngwenda maundu maria turaria ni ma wendo mwari maundu ma wendo na mukiario no horo wa kanitha no ti mwari horo wa kuhanda macani na mutina migunda aigwa ugu kahari uraigua urajira yo kugura ngondu wambe utigane na maundu mau abari horo wa wendo mwari horo wa wendo riu ri wa tura tukiario horo wa wendo twario horo wa wendo ndete uyu mwendete no to kanitha ngimate we tabitha ni wendete kahari na ni werega kwirwo ni nyina Nyambura na ithe wa Mateo no akwirite githe na ndranjirie ni mwendete githe na kahari ndranjirie ni wendete ucio no acikana riu ri kamwendaga atia ona tugithia guku turathie ri kamu maruga ngari ndirakura kamutangike bango hiki mbere atuhoete mubangaga atia inywe murieri na mucere ni gukiruta na hema na keki ni ngubanga kira mubangite mutigiti no na ndirari na thuri eri kanitha maranjira ni mekurutira ngari ciao na maundu mao na gukorwo gwikwega ni riu tatabitha ri no nyende tombe tuthimo muthimo ki muthimo ki baratuikire tikwega miri ni wega igathimo mundu akamenya status ya mundu ucio ngi we yaku ni njega yakwa ni njega muno no ndikwenda kukweta maundu ma kahari we kahari woni waku ni uriku ni ukwenda guthimwo kana uraigua akiuga ngatia
Riu ningi gwoka maundu ma guthi mwinywe na inyuiri tago kunyitana kidogo ugikinyitana kai we nigira tuba uri na guthimwo ni ngwiciragia atiriri tondu tuturagio ni gwitikia ri indi njitikitie Tabitha ni mundu mwega nake netikie ndi mwega tuturanie ni kuringana na maibadha uria magwetaga twi kuu muciini maugaga muiritu angitua kuhika mathimo mena mwanake wake moneke status nigetha muiritu akorwo na confidence njega kwi mwanake nake mwanake akorwo na confidence njega kwi muiritu ndikiweke ndimutware haria kuo ni ingiuga atiriri no tucarie thibitari na tutikacarie private ikorwo ya thirikari nigetha maundu ma makome genuine Arenda bego toro guthibwo age muthuri amori atiri kawe kahari he kaundu we acha ni gutiri undu njoe ni githiri akora ndiraithagia mburi ni miaka yakwa thi yothe kanitha-ini atia no yake kana tuthie riu mundu ni akiharagirio meciria ni guthie mutangehe time we tugithimo na kone kiumia gikirokai tukimenya ni atia tondu riu ri mundu ndagitwaragwo ro ta ng'ondu ona Maria mutheru ndathire kugia mwana ro uguo kuna ka process arageria gukotikija Biblia karia makigerire nigetha Jesu akinya muharati-ini ndugigithimo ro uguo nituake kwa niona niguo gukionaga tukiuge na kone next week ye Wednesday tugithimo tukirore ni atia tuoneke ni atia tondu riu ningi ni guthukite muno kungioneka we wina thina we Tabitha wina thina ri ukuona atia oi Ngai kana wakohe na thina tondu ni mwiri wakwa turite mwega we kahari ungioneka wina thina ndi na thina ngĩambia kwĩyũria ngĩkorwo na thĩna ũrĩkũ ingĩkorwo na thĩna ũrĩkũ ona andũ makĩnjũĩ itũ niĩ ndirĩ thĩna niĩ ũyũ atangĩkorwo na thĩna ũyũ niĩ ndirĩ na thĩna rĩu ũyũ nĩwe ũngĩkorwo na thĩna na rĩu ona korwo niĩ nĩ kwĩrwo atĩ tũhikanie kĩ niĩ itakĩrĩ na thĩna nawe Tabitha ũraigua hena thĩna nĩkĩ rĩu nĩ maũndũ marĩa meragwo nĩ aciari arĩa akũrũ ndigana maũndũ ma aciari arĩa akũrũ kamutangĩikarania muhikanie na ũyũ rĩngĩ no ũkorwo ũiguĩte kaũndũ ka mũndũ na rĩngĩ ndũrahota kũgweta ũiguĩte atĩa ũiguĩte atĩa ũhoro wa mwanake ũyũ kĩko gĩtiendaga ũhinga atĩa ũiguĩte wa kahari nĩ njiguaga rĩrĩa arĩ thukuru ndarĩ mwega thukuru ĩrĩkũ secondary ĩrĩa harĩ hao mũrĩmo nĩkĩ ekire ona gutuika gutimenyekaga wega ri ni gwatuika ni antauga irie CA na rimwe agathi CU muthamathamo ucio utiamenyekire athamathamaga athia CA athia CU ainaga haria henda ireti muthamathamo ucio ni ukora kiuria arathie CA agathie CU muthamathamo ucio ni ukora kiuria na we kahari wa thamathamo ucio ni Ngai nie Ngai wakwa ndarĩ mĩhaka nie ngathiciĩ Ngai waka hari ndakombe yaka ngathiciũ tukaina na rĩu ona ũmũthĩ ona tarĩu ndirĩ mĩhaka ona ingĩingĩra harĩa nĩ ngũingĩra kanitha wa kũrinwo na nyina nĩwe niĩ ndatukũhũra kĩnanda ona ingĩtwo na kũrehwo mathiko mohiki-inĩ na kĩ niĩ no kũhũrahũra kĩnanda na niĩ ũguo nĩguo hana na kuoguo rĩ niĩ ũthigu wakwa ndĩwethaga kĩrĩndĩri kĩa Ngai hatirĩ kaũndũ kangĩ ũĩ bwana kahari gakĩrĩ karĩkũ ũyũ tiwe ũngĩgĩtua na maũndũ marĩa amenyete thutha ũcio aca ndikugaga ũndũ niĩ na nĩ tondũ ngĩtũraga kanitha-inĩ ũhiki nĩkĩ wĩkwo rĩu rĩu rĩ nĩ tũkũmenya akĩ nĩ tũgĩthiĩ niĩ nĩ tũkũbangana magathiĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ rĩ atumia kanitha-inĩ we ithe wa Maina nĩ warutire wĩra nĩ tũtiathire nao na kũna no wiki nĩ maretĩkĩrire mũtiari nao ona kana tũtigũkĩanĩrĩra ũmũthĩ me hamwe mũtiarie nao Tabitha hebu kuja kidogo mliongea na Kahari tuliongea
Sasa muriamuaje mwatuire atia makiugire Ngai ni mekuikarite ti mutungatiri akianirire riu ri nituronia tuhikanie tona ithuĩ tugaikarite muno kuguo ni hega ni hega kari akiriwe mwega hihi ni ona ndamucuthiriria ni ahana gutuka very good dad all right weri ni tukiaria ni nguria haria ona ngwenda tucemanie nawe we nigetha tubangane Kahari nake okite ihenya ugathitha kuhora kinanda Kahari kidogo please come mwaririe na Tavida ni twaririe mwicho ni mwarikirie ate ni tukuika niona ndirona niwe wina guoya niona ndirauga ona kone hwaini ri agire gwakwa nyumba na nderia muthuri ucio ngimwona nie ndie na itheru tondu riu nayo miaka ni githiete muno na githe mutiaguina ni mututeithia tukumuteithia muno ngedia kwire ni tuguteithia muno we ni tukwaria we aboti kinanda-ini riu uhiki ni wabangwo ri mutungati na Sunday ndio ukiuga ndenda kumumenyithia akarugama akauga andu othe tafadhali andu othe maikare thi kwina announcement kwina kimenyithia nitukoretwo tukihoya muno na ni inene ikundi ciothe na ngimutuma wira muhoe atumia ngimera mahoe athuri ngimera mahoe anake ngimera mahoe airetu mahoe athani rogocu na ciana nini ci mwathani arogocu Ngai ni acoketie mahoya nie ndira kwanira ndi haha ing'ang'a-ini ati mahoya mau macokete thaa 9 cia utuku Kahari eku Kahari rugama Tavida rugama muna tahe kaundu karathi na mbere haha na inyo ndiroria tikia muna atumia bagaga ndo ikahuru torugi atumia araba koretwo magibanga ndo ibe guku haya Kahari karathi Tavida ikarathi Kahari nie ni ndirenda wike undu mwega tondu we ugukorwo wi kiongo gia mucii toria Kristo ariwe kiongo gia kanitha ndukagere nduma-ini uiki no gwibangirio ni mweri umwe thutha mweri umwe muiritu uri ni gathirange ndukamuhutie ugerete nduma-ini ugere utheri-ini nigetha wonane na mwiritu uriku na ngwenda gukwira kihiko giaku tarugama na iguru ungenda tutanye mweri uriku wake mbere twambe tugwete mweri ucoke utwire date ni mweri uriku urona wi appropriate uti mweri wa iri we ngiuga wetano ni wathi kunene kuti kunene gutikire kunene na tukire na indo ciothe mwikire mweri wetatu twina cio mweri 29 weni na andu othe next month andu othe makiri guku kinya huria mbica na mbeca cia ithigi na cia kini ni nguruta niki kingi urenda niki ndiha muthuri wake ndakai akoya guoko ni ngurugamirira ugena kegagwa niona nie ri tondu mwiri tu no aitura riakwa ri ni kumutindika na 20 karuheni ina ni garuta mucere wothe na cumbi karuheni nanya kario kuu ni nie karuheni waru wothe ni nie karuheni hena macini tukona cio cia kathari cio cikahuthika karuheni na inyu atumia mukiaririe Tavida na inyu athuri mwaririe Kahari nigetha uhoro uyu ukorwo ukiri mwega thutha wa mweri umwe ri ni gicae Tavida ukakirwo ni atumia no menye turaguteteire muno turonaga miaka yaku irugite kidogo ya Kahari Tavida ni mukuru Kahari no tahakare thina uguo mundu ahikiragia mundu utari wa rika riake gwatiri onako tutiganite ti miingi itandatu tumiaka tuingi miaka itandatu tumiaka tuingi na riu ri angicoka amenye miaka yaku ri hana tondu ndakire kiona kibandi giaku na no akamenya ri urona ta gwathi atia gakona ciana 4 ndeciria kibandi kiu ndigicenjithi
Ngetha gikimatch na uria turenda gwika kwi mundu uyu ngigucenjeria kibande kiu anko arutaga kwa ibande no athie cenjie date iyo no ritwa ndakahutie riu ri karire gwika hiki kari uka anyitwo ekithio hiki na ekithio kia hinya na ekithio hiki kia hinya no hiki uke kanitha-ini andu maugiririe muno kiratu gia kahari ni kireko gicae ni kireko gicae kiroimire bata kahari agatwarwo mwena uria akarehwo mwena uyu agatwarwo mwena uria akarehwo mwena uyu nginya wale kigongona-ini na ihenya kuohithanio na ihenya kuohithanio kahari agicoka gukinya muciri hwaini ri ararigwo nuyu kai mundu kari atia maundu maria anjira atwikange akora mundu uyu aganita mugi kumukira kahari akiuga hikengire tokone ni toy maundu jetangirire ni toy maundu ageterera ciumia ta igiri ithatu akaigwo mundu maundu maria arauga ri agatita mo maragio kihiko-ini akambiri kuria kanda iria ciari karege ceketie atumia anyu nona makimwira uria muigi guikara nie wakone ni jathanaga ngai wakora kinjiririe ati tungikonana no tuninire kindu ciumia igiri kana ithatu we kari we wira ngoba kari igurukite Raikari muthenya ungi na no atheria kwirwo na mwaka wa mbere na riu to muikarite mwaka umwe na tutirona kinya mugita ciana ri kamureka atia kamwikaga atia nie mutumia ucio kurigana uria anjiraga ri anjiraga hindi tuonana ri maundu mau makoma mahitukite makahituka magathie ku na nwe turari kai mutumia ucio arutire ko ni ndetheire ndagitikira kuga undu tuonanire kanitha-ini tondu ndakurirwo tondu ariri nie ndaiguite kamuhwa ngaigua atumia maragwethera muthuri na ningi menya mutumia ucio no agwetherwo ingikorwo mute oro riu ugwetherwo muthuri kae wiki uguo kae muthuri ugwetherwo mutumia kae mukigwe we ndungihota kwethera mutumia we kahari na ni tukitirikira nake we na hindi we kihiko-ini turi anake guku aire tu momoka gwaku kuomoka ona tuka kumona ta thenema kama tuingire kiwe ati ndungihota kwaria na muiritu atumia nio marakwariria mutumia uyu ri ni uhoro wake ndirawaria muno no he kaundu ndĩreciria kari ku ureciria kari ku na turakiaria nawe tukĩrĩa rika rĩmwe mutumia ũranjĩrire na mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ kũngĩra no ndiramenya kana nĩguo kana tiguo atĩ mũkũrũ gũkĩra ũkahikia mũndũ mũkũrũ gũkĩra rĩu maũndũ marathiĩ mathũkĩte tondũ nĩ mĩkĩra maũndũ twĩ nyũmba rĩ ndĩrona tena kaũgĩ kangĩ ke igũrũ wakwa rĩu ũkenda atĩa mwanake nĩ ambia kũhũna kĩhiko hau komania hena thĩna no njere mũndeithie tondũ rĩu ndĩna mweri mũgima atĩa mweri wa kĩ niĩ na atumia no mamwaragĩria hau na niĩ ndagĩtigire ũhoro wa andũ angĩ gũka kwarĩria ũhoro wa kĩhiko gitũ mũndũ ũyũ we Maina ndeithia we tondũ nĩ ndĩnyonaga nĩ mũikarĩte wega na mũtumia waku we mũikarĩte ũguo we ni na mweri wa kĩ wagĩjoni mweri wa kĩ wakĩmenya mũtarĩ mũronana kuonana kĩ ũrarĩ ũhoro wa kĩ na kwĩ andũ mendaga details ciothe can you be serious kari ũrarĩ ũhoro wa kĩ we ũgĩikara mweri mũgima kogũrũkĩte ndĩrera andũ ndũgatinde ũkĩanĩrĩra twarĩtie ũhoro ũcio andũ-inĩ ambirie twaikara kiumia kĩmwe tũgĩthiĩ igĩrĩ rĩu nĩ mweri rĩu tũranina mweri kaĩ wendaga atĩa we kohikarĩtie ku yaani maũndũ mothe nĩ ma turn around nĩ ũndũ wa gwetherwo andũ nĩ matige gwetherwo andũ
andu ni matige gwetherwo atumia tia guthingo ni mundu kindu kire utarenda anake ni marutwo kwariria iritu sure na iritu marutwo kwariria nake tene kwari rwimbo rwetagwo mugoyo ngikana wakorire rwimbo kana ru waigua rwimbo rwa mugoyo rwetagwo mugoyo mugoyo inagwo ni anake anini na iritu menjaga mugoyo is a Kikuyu song rwinagwo ni anake anini na iritu menjaga na matwaragwo ni aciari ao kana makaheo rutha atiri ao mathima-inĩ menjaga nigetha riri mwanake ciĩga ciake cioneke kana nĩ cirokĩra na cia mũirĩtu na ciokĩra kana nĩ arahota gwĩ control kana ndarahota gwĩ control nikĩo weragwo atĩrĩrĩ ngoia rĩmwe tuinũke tondũ mwanake angĩokĩrire mwĩrĩ wake utagoete matiaheagwo rutha rwa kuinuka moinaga na mũirĩtu ũrĩa mũkũinaga nake kinya ũrĩgoia muinuke ukontrole mwĩrĩ waku ugoe muinuke angĩkorwo na kĩitu matirarĩrio mũthiri na mona airĩtu go nĩ kũgũka maragũrũka rĩ angĩkorwo matirahota kwarĩria airĩtu rĩ angĩkorwo airĩtu matirahota kwarĩria nake atĩ no manyithanĩrio nĩ atumia itũra arĩa mena wenji no kuri future itu iha. That's so powerful. Mwanake no mwaka angeran mwĩrĩ wake wokĩra ku control to kĩrĩa ngĩokĩria mwĩrĩ wake kũrũgĩrĩra mwĩrĩtu no mũhaka ran to kĩrĩa ona agakĩenda tondũ ti kĩndũ gĩothe kĩmetametaga ikorwo kĩ gold anake tu no mũhaka mangĩthomithio mwanake nĩ ngĩkwarĩria mũirĩtu na ciugo cia wendo na cithiaga ũũ na kwari ciugo cia wendo ti kuga nĩ mwakinya gwĩka kĩko kĩa wendo anake nĩ matige gũcarĩrio atumia wagĩcarĩria mwanake mũtumia rĩ wĩra ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo mũrutĩre ndũgĩũka kũmũrutĩra ũrathiĩ kũmũthinga kĩndũ gĩtarĩ gĩake ũkũmũnengera mũirĩtu mũkũrũ kũmũkĩra ũkũmũnengera mũirĩtu mũnini kũmũkĩra ũkũmũnengera kĩndũ gĩtaramũkenia kĩndũ gĩtarĩ thĩinĩ wa ngoro yake kĩhiko kĩu nĩ gĩgũtũra. That's so bad. Kĩhiko kĩu gĩtingĩtũra. Tukambĩrĩria hĩndĩ wengi hau. Thank you for coming. Nĩ twakĩra mũndũ nĩ tondũ wa kwaria ndakaharire tĩkĩra tũmũhũthĩre kahari in quotes. Kahari in quotes. In quotes tondũ we tũkĩrĩ nake haha ũguo. Rĩu rĩ mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona kũ? Niĩ njĩtagwo Chege JM nĩ ngoragwo kũrĩa Mũrang'a town na online. Mũndũ angĩenda kũnyona nĩ ngoragwo thĩinĩ wa YouTube. Ndĩtaga Chege JM na thĩinĩ wa Facebook Chege Mũciare kana Chege JMM nĩ ũkũngora kũu. Gũkũ nĩ tũnyitaga andũ ũgeni mũno twa kũnyita ũgeni na nĩ twikagĩria andũ kanyamũ tarĩu haha nĩ waheana namba yaku ndũkoragwo kanyamũ gũikĩrio no kinya ingĩikĩrio kanyamũ gũikĩrio kanyamũ reke ndĩmahe namba nĩgetha magũikĩrie kanyamũ nĩgetha rĩrĩ atumia na athuri arĩa mangĩnjũthĩria mone nĩ njagĩrĩire na anake na airĩtu rĩ mũndũ na tũbeca twake ona kaharia angĩcũthĩrĩria one nĩ gũikia kĩndũ ĩto no twakĩmwarĩrĩria mũno twamwarĩrĩria mũno twamũgweta mũno namba yakwa nĩ 0710 141 606 o rĩngĩ 0710 141 606. Thank you murori wako toguo igwa namba ya Chege JM ni 0710 141 606 wetekere kũrũgama hamwe nake mwaririe mwikirie kanya muruta maoni maku megie tabarĩra ĩno nigetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka makoro magikinyana gũkũ tuko tũrĩ atana karibu sana gũkũ nĩ mũciĩ wa ikeno na nĩ njũĩ nĩ ũkuona ũguo nĩguo so good na megũkũnja na meja ya bũrũri maũndũ mothe nĩ mekwagĩra karibu sana tugacokia ngatho cia mwanya santi tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ ũcio tagwo Chege JM na nĩ wega ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube channel yake wĩtĩkĩre gũ-subscribe na wĩtĩkĩre kũmũ-support kũringana na ũguo nĩguo tũrutaga wakenio nĩ mũndũ mũ-support nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka magũkorwo magĩkinyanĩra tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ hihi nĩ wagũrire kĩea na rĩngĩ ndũmenyaga kũrĩa kũrĩ kwĩna mogwati mũno maingĩ macokete gũkorwo makĩona tondũ wagũrire kĩea wagũra kĩea ona ndũthiaga ũkĩrũmbũiya rĩmwe nĩ ũragũra kĩea ũgathiĩ ũgakora nĩ gĩakirwo nĩ mũndũ ũngĩ Mpromito marakwĩra atĩrĩ handũ ũgakora kĩea gĩaku nĩ gĩakirwo nĩ mũndũ ũngĩ ndũirige nĩgetha na mũndũ ũngĩ ũka kuona kĩea gĩaku rĩ amenye nĩ kĩea kĩirige ũrabatara gũkorwo na Promito nĩgetha makũigĩre kũringana na ũrĩa ũrenda ithe na waya ithe na mahiga kũringana na ũrĩa kuona kwagĩrĩire tikĩra kũmahũrĩra thimũ kũhetũkĩra 0729506506 nĩgetha waranĩrie hamwe nao magũteithĩrĩrie ũtigĩrĩre nĩ wakorwo ũkĩona kũndũ kwega anani na ũkũhetũkĩra namba cia thimũ nĩ 0729506506 mũkorwo ũkĩmoria ciũria tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ na njĩra ya gũtũthikĩrĩria njĩra ya kũ like njĩra ya gũ share na gũ subscribe
time nitukenaga hingo ciothe turi na hindi wengi Ngai witũ enda. Thank you. Uri mwega, njitagwo Monica Wangui wa Kagoni na ndi kundu gwitagwo Kimende kwa mama wa Murio kana Ngugi wa Karanja na tariki 6 mweri wa kenda kururira hau tugakorwo kundu guku tukihingura nyumba iria akeire mamu wao na ni ngakorwo kuo tugacemania guku tariki 6 mweri uyu turorete wa kenda.